Aniago Famaina. Atia. Modo tamago kiga okende kinya ciana cia kwa twist inago the moves man. Yeah. Kinyare hako ya kuguru. Exactly. Ugacoka inama. Oh yes. Yes. Asante sana ni mudo gweto Famaina rwimbo rwitagwo Mamu Shika Twist. Asante, thank you very much. Muthenya ira nikora na mirurugano na mirurugano ya muthenya wa ira no irage akiririe here and there. Yes. Ndimiguite ngamigwa ginya kundu gwitagwo Embu. Nyahururu nako no kurari na mirurugano kundu gwitagwo Gitengera guku Nairobi, Mombasa na kuria kungi. Iyo na kura mwena wa Karatina. Exactly. But riu kiuria kiria andu marayuria ni kimwe tu. What is the end game? Kio nikio kiuria kiria turageria kuuria to taru kuria miena ya Embu andu ni macakaite muno ni undu wa indo cia guthukangio. Yes. Kundu gwitagwo, I think it was Bungoma that I saw o kundu by the way onakuo indo igithukangio na andu makiya Kawangware ndu ni maraire ginya supermarket as we are speaking. Ndio kuona na kuria Gitengera ni ronire ginya na nduthi irashinirwo na ni nduthi cia andu. So the question is, what is the end game? Ni hari cigo ciaritio ni riri ni mundu etagwo etagwo John F. Kennedy. Yes. Augire atiriri, those who make a peaceful revolution impossible will make a violent revolution inevitable. Do you can ranyita cigo icio? Ati those who make a peaceful revolution impossible will make a violent revolution inevitable. Adeu Rero igokirio what is the end game? Tondu ndathikagiriria na kaundu njikitie ritho ndirio miakeo ndinayo njikitie ritho na ngona still nitukinyite stage ya haria ungiuga maundu matirathie wega. Ni tondu wa riri mirurungano ya mbere ri yari mirurungano yari abata muno na ya mwanya na mirurungano ya achieve something. Yes. The question is, ino riu irarurungano ni yakwa achieve ke? That should be the question. What is there to achieve? Tondu ariri kiuria kia mbere ni atiriri ni ciuria ni ciuritio na gukeranwo maundu maingi muno ukero o niguo turenda gwikwo thitiguo. Yes. And then mwiga o niguo kure murenda gwikwo ri maundu ni mambiriirie gwikwo. You see, ni hari maundu tugaga atiriri sometimes you need to give time. Ti maundu ngika overnight. To ni maundu matangikika overnight. Taru ngejera ati taruwira president asire the dragon of corruption ati akioguo muthenya oro ucio. Tondu in fact ona wira ucio ti wira wake munene ni kuri honge iri ikoragwo na mawira mariku macio na mawira macio thindo kuona. Haya twari horo wa cabinet, the cabinet irerirwo inuke yothe na muthenya wa umuthe agazetwo na gatagate ka andu acio othe by the way dona muthe witu no koragwo na ka HSC aya ngothe ni ma EGH HSC ndio kwa na Zamido na Karango etagwa HSC askara HSC na Beni na Beni githai man muigai wa njoro gitimenya kuria OGW arutire mundu ucio mwana ucio witu nekwenda gutuerio OGW ni hana goro ugu ona golden warrior. Yes. Did well. You see? Yes. It was even gazetted ate ma minister macio mothe matire wira na riu nduria wi hori. You see, maundu ni step at a time. Yes. Ni kuri maundu menda gwikwo o ikinya gwa ikinya ati ni turaugirio na ni tuona then kuma haure the other demands. Yes. Toka tuyuria tiriri ni wapi kwingine kumeregea na githitiguo turi ni wapi kwingine kumeregea ni harakinya andu nginya garora ngona as if there is something more than we meet the eye. Yes. Itondu riu ri kiuria ni atiri kone ndie ndirorio ri ingiamba kuga atiri keriu twetere mutongoria wa bururi atuone ni cabinet iriku eguka nayo. Then from there tumwire atiriri bururi uyu uri kindu gitagwo ndamathia ya ungumania ni turenda kumenya atiriri kina na tucoke ha twambe turania atiriri fertilizer maundu ma muthemba ta ucio those questions because these people are supposed to be held responsible and accountable. Yes. But the question is, what is the end game? Tondu maundu ma maracungiriria wanangikire. And let me tell you, onokoro duka itinaiyo kana duka itinaiyo ni hari kindu twitaga loss of sales. Yes. Ate duka yo ndina hinguru. Koguo na mundu tana hingurwo duka yo ri ni mu Kenya ndana hingura tondu ni aramenyire ni aragire na guoya ate ti theru
indo ciake cia kuiywo aga gucemania na wanangiki and top of that ni atiriri athie hathara ya ukorwo ndana make sales muthenya ucio no menye ati nduka ici nyingi wonaga guku kata town ino 90% ni cia maroni mundu ya andu ari haga karoni 90% na ira depend na sales iria reka na ira depend na sales icio you see riu hena maundu ndirakira ngeuria what is the end game tondu wari ndungikira uzinda tuge ati Ruto must go na no wega kuga uguo Ruto must go but the question is procedure ni iriku togukira ndagiukira muthenya umwe uge ni ndathie ndagiukira muthenya umwe uge ni ndathie ona ngiukira rucio uge ni ariza ni atiga wira ri umenya hari na mitaratara iria batire gukorwo ikirumirerwo reka tuge atiriri ona tiga gwiciria uguo eheria hau agwiciria ati no okire Morio tutie mauru tamasi. Ukira tuge. Ati tondu ni kwerwo. Atiriri. You see? Ona re marakwira ringi ugithie ri. No kona banene ndi akuvoteire. Yes. Iro guona. Kwa he ciuria nyingi muno ngiuria. But the question is the end game. Ni twambire tukiona finance bill. Ikirejectwo na gituika rejected. Yes. Kuma hau tukiona the cabinet. Na wekirwo inuke tondu andu acio no ni maratukohetie. Nditiguo. Yes. Riu twaguo kuma hena maundu mareko tondu na uhoro wa ABC ri. Ni uhoro wa betie gutwarithio na mbere tukorwo na ABC. But my question is ndirakira ngeuria what is the end game tondu tingiukiraga ati o muthenya wa Tuesday kana Thursday tukarurungana guku tukathira tukihurana na tear gas. What are we achieving? That's the question. Tariu unjiri atiriri ebu ni kururunganirwo kawago ni kurarurunganirwo ni kuri andu marateire indo ciao kwi mundu rateire thimu yake na kwi mundu rathire hathara nene muno ta supermarket ire to tumaini ndronire nginya mithikiri acia nekiyo. But the question is mundu ucio ri wa achieve ke muthenya ucio what are we achieving? Tondu ariri mundu ucio no arugame we mwene ona president angirugama no arugame igi atiriri mwambira mukinjira o ni njikite ikona. Maundu maya ari tinie ndambiriria namo maundu maya thina tukoretwo naguo wa ihinda iraya ingihota gukiunina na muthenya umwe. You see no nginya turore maundu na angu ciothe tondu me from where I sit I am not now in support. Tondu karia turire atiriri ni uthukangia ri wa indo wikuo ati ni uramenya muthenya uria kuumira akowe na kabiashara town kana we handu ukoragwo na kabiashara urarara kana uratinda muthenya mugima urinyitirire mara no menye atiriri ciana ici ni irabatara kuria wina ciana irabatara kuria wina kindu gitagwo mabataro maku ma o muthenya gitiguo katutangiuria atiriri tuge atiri ona haria andu amarakinyire gutire mundu uri wakinya since independence ya bururi uyu gutire andu mari mahota gutindikiriria maundu na magekeka thina wa bururi uyu ta andu acio maretwo Gen Z. They've really done wonders. Maundu matari mekeka rigu andu bararinago maundu matari maiguo maundu matari mono ni mundu akirimo macio toi mirurungano yanekwo bururi uyu ukiragwo undu muna wikike mundu na nduri wekika indi ya demi na mathathi tukaro andu makarurungana and nothing happens. Kai twathurana tutharurunganaga tururungana tukiugaga ing'ania no nginya step down ugacoka ukona Raila geithania arurungania ke magatigwo medrai magirite no aya ni mahe handu maratukinyie tutari twakinya atiri mundu uri wakinya hau. Na the question is ndungiuma standard wanu uruge nginya 80 that is impossible. Ati wahingura wacoka warikia gutire utithiaga uguo ndungihingura no rikie maundu ma maguo guthio ru step by step. Twambe riu tuikare thi tweterere cabinet twambe tuone cabinet iri roka na aria megucagurwo thiini wa ki wa cabinet iyo wa cabinet na aria megucagurwo thiini wa ABC. Twaigua tutiganeire na aria mekuingirio thiini wa cabinet ri tuge tutiganeire tondu kwi andu ungicokia hau na ithuĩ tuge abana mundu ucio aja nditiguo na tweherie maundu ma andu akwanyu ati kana ni Hollywood ati mundu arauga ati ni tondu ruriri ruru na kina ati ite cigana no ibataire kuingirwo ng'ania ucio ni mundu akwanyu ucio iti yako tu ndaumire ku ndokire Kiambuni mundu ucio ni wakwanyu
maundu mari ena mentality ya tene muno nguru muno anake amatire siria take ekora yu muno na mwicirerio anake na miario teo muingi ni weratuma oigwe andu aya mauga that is the problem. I'm telling you andu acio betagwo gatekeepers. Yes, who talk like that. Yes, thaa ici andu aria mararia matire na kabira asa aretite andu igana anana ate sitigwo sitigwo no etau ate sitigwo etau no ni mugatuhurithia hindi mwinyui ni ndaumire gwatuhurithia aburuzi ule kwa uzo kunyitwo kanua ndio anye wathie kwaria hako na mundu thutha wake kana ndo agura agicinda no kira gya gutuma makonia akamutheca amutheca atige kugera njira iyo ni maundu mariku riu maciararagia ri igwa igwete bururi gukirwo andu aya ni tribeless ni horo ti horo wa kuriwodia te political cronies ni ate mundu acagurwo na kindu gitagwo merit onake na thirikari gake nau ni acagure ugake na no agicaguria gikugu githeri ni acagure ndio aciana na macagure ku ari cio arenda na guku na macagure ku aitia muno ni twina conversation njega ya bururi uthie na mbere national ati ti horo wa tribe ti horo wate waki na ti ni ruriri rumwe turauga horo wa merit tondu ino ni cabinet na riri na andu megutuma bururi woneke ati ni urarutirwo wira na ni unyitithanitio we are working ati andu aria megwikirwo hau ni andu mararuta wira mundu wa kwanyu nake ri the teacher ri era mentality ya thukuru njuru mentality nguru ndwe no giko we mukuru me kamendali ukoni rapu rigeriria andu abaretwo Gen Z ri yes no ni merire atiriri there is time for everything yes na maundu maya mothe maretio ri gutiri hingo mothe mangituika ati ni megwikika at the same time yes na ndungukira rucini wire president ati he has to go na thie asa na thie asa gutithiaga uguo asa gutithiaga uguo na kwina andu ingi muno makenetio nio no ri kwina andu marathie magituikaga disgruntled yes to ni marona the path is not right yes ati mararira miguru riu ni matonyete ki micege-ini megithaka riu thiru kuona riu tungiamba koni tani ndirori igiwa twambe tweterere tuone atiri ni aya maroka athini uhoro wigie cabinet tondu ucio niguo ungi wa cabinet na IEBC yes kira gikwambiriria ri twambe tutako kiu exactly turie ciuria ciegie andu baria magucira tuona uria cabinet ihana ri yes tuona uria cabinet ya ikara no reo kaikaire tucoke oho tumwire atiriri he mundu ungi umwe ukoretwa tugiite muno na ni tukwenda mundu ucio ri aikare backbench yo wa gikuyu ndiru kuona yes no tuge oguo tumwire mundu ndakoretwa agitwarithia maundu wega you see then we see what happens yes kana hihi ni tukugia na result cia maundu macio uguo tucoke tume hau twathondekerwa IEBC moigo mutiganire na mundu ugwitwo MP wanyu na ni mwe na mutwarithirio na murenda mukamwita mucii mukamuricall mugaikarania nake kuu mukamwiraga atige gwiciragia ati niwe ti meini ni njue meini no riu tuokiraga uthukangia wa indo tariu anake tacio akundu kuretwo gitengera mageria kwaririo na matina inuka kama amerithika hawajarithika tondu ni maraiga nduthi ciao ni iracinirwo umenye nduthi yo kata ni nduthi ya ngirigana ria 25 kana ngirigana ria 50 in fact itha ciregwo irorete 200 nduthi iyo icoke wacinira mundu ucio wa mucinira uboco wake because there are goons who are being planted that is one thing na no nginya twiciria ati ona tukianjititaga ri what about our fellow men ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ ĩtondũ twĩ mĩng'ethanĩro ĩrĩ kwĩna arĩa tũrera na ithuĩ kwĩ aya tũrauga nĩtiguo ithuĩ aya tũrauga tũrenda mũtwĩkĩre na mwĩke ũũ rĩ ithuĩ na ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũhatana nĩkĩ tũgokanĩrĩra ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũgurania nĩkĩ ĩtondũ rĩrĩ ni fine ni turaiga mirurungano ino ni peaceful then but the question is how do we contain the goons who are taking advantage ya kindu kiragitwo ki mirurungano ino peaceful ori andu na agithurai marari hagaigana kuhituka unjire mundu ucio arari na uru uriku gutire na ithuĩ turauga ithuothe twĩ mwena ũyũ twĩ mwena ũyũ wa kũria no rĩu ithuĩ tũroria rĩ ũgacoka ũgakora atĩ we nawe wathiĩ hathara ona nene gũkĩra nginya ciũria iria irorio that should not be the case haha nĩ hekwenda rĩu andũ magĩe na kĩndũ gĩtagwo tolerance ya kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ fine we asked gĩtiguo is there anything that is roaring nĩ harĩ ũndũ ona ũmwe ũrekĩka
tondu riu tathie Embu uri andu acia Embu uigue yes ati tengera otithio mwirage ati no kugia na mururungano ungi aigue ati no kugia mururungano ungi no he's not in support yes no kinya twethe avenue gitondu kiuria ni atiri what is the end game that's the question in fact kiu nikio kiuria kiria kirorio what is the end game maundu ma maciarirwo ni kindu gitagwo the finance bill nditiguo ni yakiguithirio and it was rejected yes tugicoka tukiuma tukiuga aca kwina andu mathirukiirie president na maramurutira wira na ti wira mararuta nio merutagira andu acio ti ari ni eherie nditiguo yes haya wi bara the question is ono ngiurio kiuria urio atiriri riu tondu wi barabara ri na maundu ni mambitie ku roll out kana ku roll out wi barabara yes what are you doing yes ugicokia ugi ate na hindi o ri nduka yakwa ndatinda hingite muthenya mugima kwi mundu ringi uraimaga na ikuru oke agire ga stoko ndanoka na moya uko Nairobi ndanoka to gutingirathikire yes mundu ucio nake arataro hathara so ni harakinya handu ngakirangana ni ngeuria what is really happening itondu I thought that mirurungano kana maundu gwatuika ta turona thirikari ta hena undu ireka ri mirurungano ni gu subside twambe tumirorere tuone uria yeka tuone ndineka uria turenda tugacoka ho ringi ningi we go back there tugoka tukauga tugite cabinet yehere ni tondu matiarutaga wira na ng'ania ri ni macoka acio tutikumenda tondu matiarutaga wira na kana me 1 2 3 yes na kiama giki kia mawakiri gitikire kuruta wira tondu tariu by the way gatheti notice ho mithikari turi ndari wira mundu ucio nitutwarirwo igoti-ini atwire atiri maima bunda maumire ku fertilizer-ini ataririe wega yes no riu ucio ti undu ngikika ati umuthi na atwirwo umuthi na kuriki no ho umuthi kana arekererio umuthi is a process yes nigetha ona gukihariria oko ni horo wa corruption maundu maria mothe mekikite ithuĩ tuthondeke muciĩ nĩ tutithondekaga bũrũri ithuĩ tuthondeke mĩciĩ ithuĩ tuthondeke mĩciĩ bũrũri twĩtigĩraga marokanĩre rũciũ mamwĩre thiĩ kahinda hau no aiguĩka woka nako Ola, you must go. Huwa mamwĩre ore yakwenda tugĩra rĩrĩ nĩakwenda tugĩra ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩcoba kiasi nĩgetha kĩũria kĩu kĩrorio rĩ what is the end game ĩkorwo na nja njega tondũ ngũkĩra rũcinĩ uge atĩ Ruto gũtithiaga ũguo atĩ Ruto must go atĩ ũkĩra rũcinĩ atĩ mone breaking news you must be very naive you must be very naive CIC Commander in Chief ukira thiaga ũguo no nĩkũrĩ mĩtaratara na nĩkũigua kwerwo atĩrĩrĩ there is that what we have called kĩndũ tũreta peaceful revolution no anyita na anake no tukinye hau ha gwita kwaria uhoro wa anake kurehete thina tondu riu tutirahota gutigithukania riu mirurungano peaceful exactly no horo uyu wigie wa guns na wici na wanangiki wa indo nacio thigari onacio ri ni kwenda gucoka kiganjo iturinwo tondu gwiciria maundu maraima tha ici ri marenda kumatiriti na Sereba mathomete 1980 yes ni andu between 1980 na 2000 he muthuri mekunyitite macoka maigatiwe the mistaken identity tadi kunyita abduction meko abduction macoka mamuhura hiri mamuna ya mona arira auga ndararira take arira maiga ti uyu ndararira toria nimekwenda macoke mathome riu mitarata githomo gia kiriu kuma 2020 wera kuja mundu no agutwirie kuma gwakwa gate-ini acoke na nwamenya ndanambiririo muthi agutwirie tondu nigetha mamweterere kuma gate-ini ya gwake riku ati ni mamenyete umaga thaa cigana tiguo makunyita na magukururia ri na magika maundu macio mothe ri macoke maige mekwendaga gikama
Nĩaroneka hena thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa borithi na acio nao ningĩ nĩo maratũma nginya ciũria ici cirorio cithiĩ na mbere kũrio tondũ ona komanda ũrĩa ũramakomandia onake ngwĩciria onake arĩ mũkomandĩre ũcio wa mĩaka ĩyo. Aca nĩmekwenda andũ macenjie, tũtingĩikara ithuothe ta mũndũ wa Nyĩrĩ. Aca tũtingĩikara ithuothe gĩthemba kĩu. Tũrabatara kwambata kiasi akugaga atĩ kabineti ako rũrĩrĩ rũrĩa rwĩna andũ aingĩ rũheo kabineti nyingĩ no we wĩna thirikari yaku hau macagũrio mekĩre kũu tondũ nĩwe president witũ wa Nyĩrĩ county akĩrĩwe ona agĩtagwo his excellency kamũmwĩtaga atĩa nĩguo his excellency the governor ĩni ena kanya aciana enao rĩ arenda kũnengera president nĩamahe kũu tunekererio cabinet ya gũtũrutĩra wĩra ithuĩ tũtirenda kĩndũ gĩtagwo reward tondũ you see the question is ona mũndũ ũcio wĩtanagio na kabira yanyu agũteithĩtie atĩa gũtirĩ the person agũteithĩtie atĩa gĩtinda yake athiaga kũihũria in fact maũndũ macio matingĩraimana na ateti na matingĩraimana na mũteti ta ũcio mangĩraimana na andũ arĩa magunĩkĩte na magĩteithĩkĩte na itĩ irĩkũ icio tũkĩrane atĩrĩrĩ rĩrĩa Wahome ararĩ wa mĩgũnda nĩtũteithĩkĩte mũno tondũ mũgũnda ũtũraga mbara wĩtagwo na nĩwaninirwo mbara nĩtũteithĩkĩte mũno rĩrĩa Ng'ani ararĩ Gakĩnarĩ nĩtũteithĩkĩte rĩrĩa Mutha ararĩ nĩtũteithĩkĩte mũno tũrenda twetherwo andũ aitũ twĩkĩrĩrwo ha nĩ matũteithĩtie no rĩu tũnyitanĩte ithuothe tũraiga mathiĩ magĩgũteithĩtie na kekorwo raiga mathiĩ gũtirĩ acoke mũndũ wa kwanyu mũndũ ũcio ndirĩ no nginya igĩrwo andũ akĩaria akona andũ thutha wake ara tarahongoka agathecwo na cindano ya gũtuma makũnia kamũndũ acoka raithi nĩ ũndũ ũcio tiga